Kutogethi na mbere muteti Kinyua Mugo uria urethaga tigiti wa kiama kia UDA kuhuranira giturwa kia ubunge kia Manyata ni ikitie urito wake thutha wa Cecily Mbarire agietha giturwa kia gavana wa Embu akiuga ati riu niwe gukorwo akinyita mbaru akigathiriria ikinya riri. Mbarire ni oriti atongoria othe a UDA aria matanagia na tigiti metekire kunyitanira kurutithania wira ari njira imwe ya gutigirira ati ni mahotana o ndumwe na gutigirira ni methera uria urethana giturwa kia o president kura niwe William Ruto. Nege ikaro kiria muteti Kinyua Mugo uria urethaga tigiti wa kiama kia UDA kuhuranira ubunge wa gicigo kia Manyata atangathite kurugama na muhotani wa tigiti wa gavana Cecily Mbarire gutigirira ni atuika gavana wa keri wa county ya Embu. We have seen he has been able to put the interest of the people of Manyata and the interest of William Ruto and the interest of the UDA party before his own personal interests, and he has decided to help in spearheading the presidential campaign within Embu County, and we are very, very grateful that he has found it fit to really give us the necessary boost that is so much needed at this point in time when we are only 3 months away to the election. Kinya Mugo arauga akinyaneirie na itanya ria gutigirira aikari ya county ya Embu nimekugia na gavana ukumatungata uria kwagireire akiuga kugwa wa munani-ini tigitumi kia andu kwamukana. The country is bigger than all of us, and in fact I'm encouraging all of them to follow suit. Let them follow my footpath. Let's be leaders who are not guided by their personal greed and interest. Let's be guided by principles of development, in fact, and also principles of inclusivity, and also anything that can come to the table and benefit all of us. Kuma Mbarire akiuga megwikirira mubango wa gucokaniria atongoria othe rungu rwa kiama kia UDA niguo gutigirira ni maiguithania kura iria o umwe wao ari nacio. We know they all have their own people who support them and who believed in them, and we would like that we move along with them in this journey, and that they are taken care of in either the national or the county government going forward. Mbarire makangethanira ile faini na Senator Lenny Kivuti uri na tigiti wa kiama kia Devolution Empowerment na mubuge wa tene wa Manyata Emilio Kathuri akirirukia tigiti wa kiama kia Jubilee. Gerifotera Inooro TV retore ni wa Ngui wa Mwangi. Naguo kanitha wa PCA ni rutite murugamo wago hari maundu maria marahanika bururi-ini ukiuria thirikari gwika uria wothe ingihota gutigirira ni mahuthiria muingi muturire na ho gutigirira ati ateti ni matambia uteti wa thayo riri twerekeire githurano kinene. Atongoria kanitha uyu marekeirie ndumiriro hindi ya kigomano kiao kinene kia o mwaka kiria macemanitie hindi ya mbere kuona miaka iri mithiru matiahotire gucemania kumana na mututhuko wa murimu wa COVID-19. The good work in all your places. Utongoria wa kanitha wa PCA ni uritie thirikari gwika uria yahota kuhuthiria muingi uturo kuona thogora wa indo nyingi ukoretwo ukiongerereka o gwakia. Ona ningi tukona mundu ici ni arahinyiririka muno. Koguo tukoria bunge ona thirikari manyitane mone haria mangihuthahuthia murigo nigetha mwananchi wa Kenya ndagakihinyiririke muno. Hari mutaratara mweru wa githomo kanitha urenda ukuruhanio kukinyaniria na makiria urutani-ini wa mathomo ma dini. Koguo ciari syllabus ikirorwo ri tumirore na njira ati nigo ithuĩ kanitha twĩ hau thĩinĩ ikirorwo tutigatigwo nja tuonage kindu kirahuthirwo ni ciana citu na tutiũĩ kiro igate. Na tondu bururi werekeire ithurano-ini nene kanitha yuritie ateti gwika campaign cia thayo na kuthingata mbere hindi na thutha wa ithurano na oho ikiuria aria makahota kana kuhotwo makamukanirie na wendo na ngarari ingikeyumiria mitaratara ya watho ikahuthika gutuithania ngarari ici na ihuthike gutari uitangi wa thakame. Ni turori aria marahoya kura marie na njira ya thayo mathaithe muingi matikahuthire ciugo cia kugayukania bururi magoti na mori matue macira macio na ihenya na kihoto nigetha uria wahota ahote kuruta wira na angikonde kuhotete na njira njega na turahoya gutigatuike uguo ahote kweherera ihinda riria riagiriire ataikarite muno. Kahinda-ini kau kanitha ni thiete na mbere gukumithia unduire wa nduriri itiganite uria ukoretwo ukihinyiriria muingi na makiria irua ria airitu uria ona ni mugaru na watho wa bururi. 1929 ni twaregire irua ria ndwanja na ni tuthomithitio horo cio miaka ino yothe na horo cio ni ucokete ugetikirika tukaigua ati ni riambiriirie gucoka
ti kuri andu marathomithia maundu ta macio ithuĩ nĩ tũraregana na maundu macio na njĩra nene na tũkahoya thirikari ĩteithanie na ithuĩ kuregana na ũhoro ũcio. Mũrũgamo wa kanitha ũrekereirio nĩ modereta mũnene mũtungatĩri Mũtahi wa Thegũ thutha wa kĩgomano kĩa atongoria a kanitha ũyũ kuma ituri ciothe cia Afrika ya irathĩro. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Nĩrĩo igongona rĩa kwanjĩrĩria kũheana gĩtĩo kĩa mũthia kũrĩ president wa gatatũ mũtigaire Mwai Kibaki rĩkanjĩrĩria thaa 4 rũcinĩ. President Uhuru Kenyatta na First Lady Margaret Kenyatta magĩkinya cikaro-inĩ cia mbunge kwamũkĩra mwĩrĩ wa President Kibaki. Thutha ũcio a Kenya magakorwo na mweke wa thikũ 3 kĩrũmanĩrĩrio gũthiĩ kũheana itĩo ciao mbunge-inĩ kũrĩa mwĩrĩ wa President Kibaki ũgũkorwo nginyagia Jumatano. Kuringana na ndũmĩrĩri ya kamĩtĩ ya mathiko ma president wa gatatũ Mwai Kibaki ũrĩa wakuire Jumaa hetũku, kiumia kĩa macakaya make kĩranjĩrĩria rũciũ. Mwĩrĩ wa President Kibaki ukarutwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Lee thaa 1:05 rũcinĩ werekeirio cikaro-inĩ cia mbunge, ithandũkũ rĩhumbĩrĩtwo na bendera ya bũrũri na umagarĩtio nĩ maabitha a mbirarũ na bamĩrĩ yake. Mwĩrĩ ukagererio barabara-inĩ ya Valley, Kenyatta Avenue na kũingĩra mbunge kũrĩa ukamũkĩrwo na gĩtĩo gĩa kĩmbirarũ nĩ barĩndi ya mbirarũ arĩa magakorwo cikaro-inĩ cia mbunge. Ugikinya nake President Uhuru Kenyatta na First Lady Margaret Kenyatta na maabitha othe a thirikari magakorwo makinyĩte mbunge-inĩ kũrĩa makamũkĩra mwĩrĩ wa President Kibaki na thutha ũcio maheane gĩtĩo kĩao, mwĩrĩ ũigĩtwo cikaro-inĩ cia mbunge kũringana na ũndũire wa mbirarũ na wa mbunge gũkũ bũrũri-inĩ. Gĩtĩo kĩrĩa kĩheagwo president akua arĩ wathani-inĩ kana aumĩte wathani-inĩ. Kuma mathaa-inĩ ma thaa 3 thaa 4 mũingĩ nĩ ũkahingũrĩrwo mĩrango ya cikaro cia mbunge ũheane gĩtĩo kĩaguo kũrĩ President Kibaki. Mĩhang'o ĩrĩa ĩgatirihwo thaa 11 hwaĩ-inĩ na mwĩrĩ ũcokio nyũmba-inĩ ya Lee, no mĩhang'o oteyo nĩ ĩgacokerwo rĩngĩ mũthenya wa Jumaine na wa Jumatano o kũu cikaro-inĩ cia mbunge. Mũthenya wa Jumaa ũrĩa ũrĩkĩtie kwamũrwo atĩ ndũgakorwo ũrĩ wa wĩra nĩguo kũhe Akenya kamweke ga gũcakaya President Kibaki, mwĩrĩ ũkarutwo Lee nĩ maabitha a mbirarũ hamwe na bamĩrĩ ya Kibaki ũtwarwo kĩharo-inĩ kĩa Nyayo kũrĩa gũgakorwo na igongona rĩa mahoya mũthenya mũgima. Igongona rĩa mathiko ma President Kibaki rĩgakorwo rĩrĩ rĩa ũnyitanĩri wa makanitha mothe, rĩgĩtongorio nĩ kanitha wa Catholic Othaya kaunti-inĩ ya Nyeri mũthenya wa Juma. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.